Nayo mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia kambuni ya maĩ ya Nairobi, Nairobi Water. Ta igue ma andũ arĩa makoragwo maigĩte deposit kũrĩa kwa Nairobi Water, arũgamĩrĩri a kambuni ĩno nĩ marakorirwo makĩhũthĩra ciringi birioni ĩmwe na mirioni 200 client deposit iria cigithĩtio nĩ andũ arĩa makoragwo makĩgũra maĩ kana makĩenderio maĩ kana kũheo ũtungata nĩ kambuni ĩyo ya Nairobi Water. Kũrĩ na ũtuĩria ũrekirwo nĩ rũhonge rwĩtagwo WASREB. Rũrũ nĩruo rũkoragwo rũkĩramata kambuni cia maĩ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ĩroimire gatagatĩ ka ĩroimire eh, ya March, March 17 mwaka ũyũ ĩronania atĩ eh, kambuni ĩno nĩ yagĩte gũkorwo ĩkĩmenyerera deposit kana mbeca iria cikoretwo cigĩtwo nĩ amemba gũkũ na kũrerĩkana makĩria ma ciringi birioni ĩmwe mirioni 200 ma 29 417 na 698 nĩ ciahũthĩrirwo gũtarĩ approval kana itegwĩtĩkĩrio. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũthuri ũretwo Richard Cheruiyot harĩ ũtuĩria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ. Eh, he rũgano rũngĩ nguonete rwa karatathi-inĩ ga ga gatandatũ. Eh, andũ arĩa makoragwo makĩonjorithia na kwendia indo kũrĩa nenda-inĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa TikTok, andũ nĩ mahũragĩra biacara kuo na njĩra nene, no nĩ gwĩrĩga gũka mawatho merũ kuma kũrĩa kũrĩ Communication Authority of Kenya kũhetũkĩra kũrĩ rũhonge rwa magoti. Kũrerĩkana andũ arĩa mekwaga gũkorwo makĩ declare kana gũkorwo makĩanĩrĩra umithio kana mbeca iria makoretwo makĩona kũrĩa rũrenda-inĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ marĩkoragwo ũgwati-inĩ wa kũhũrwo baini ya makĩria ma ciringi mirioni 10 kana kĩoho kĩa mĩaka 5 njera. Ici ciĩ haha karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ. Ona mũndũ ũngĩkorwo akĩhũthĩra wara na kwaga gũteithĩrĩria kana gũkorwo akĩendia kĩndũ kĩrĩa arendia na njĩra ĩrĩ na waragania, karatathi ga gatandatũ ciĩ hau na ndeto ingĩ ciĩgiĩ ũrĩa kambuni nacio ngũrani ithiĩte ona mbere gũgĩkorwo cikĩkorete hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kwanĩrĩra marĩhi ma igoti kũrĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa KRA. Kambuni nyingĩ nĩ ikoragwo na macira na rũhonge rũu rwa ũngania wa igoti. Tũthiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK. Ĩ gũkũ nĩkuo ndarũgamĩra na dola ũmũthĩ ĩracenjania na ciringi 129, pound ĩracenjania na ciringi 176. Gũkũ nĩ gũgĩkinya mũthenya wa Jumatatũ, nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 151. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, reke tuoe ngathĩti Ceceni hakuhĩ nawe.